Kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya mabũrũri ya ihoto cia ũruti wa wĩra, namba ya ciana iria cingĩrĩtio mawĩra-inĩ citakinyĩtie mĩaka 18 thĩ yothe nĩyongererekire kuma mwaka-inĩ wa 2020 ĩkĩrũgamĩra ciana mirioni 160. Ngwatanĩro ĩno yongereire atĩ kuongerereka gũkũ kumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa mĩaka 2 mĩhetũku wathingithirie thĩ ng'ima. Ya kwanza ikiwa watoto kuajiriwa ambayo inajulikana kama child labor ambayo imekuwa ikiongezeka haswa kutokana na ile wakati ambayo tulikuwa na COVID, watoto wakafunga shule, ikawa wanakaa nyumbani sana. Nayo riboti ya rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ ciana mirioni 1.3 nĩciũthĩkaga ũru na njĩra ya kwandĩkwo mawĩra cirĩ nini, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginyagia ũkinye mũico. The crop agriculture, where children work on farms, in tea, in sugar, tobacco, and also the subsistence farming at households level, where children are used as cheap labor to support families. Kaunti cia Kajiado, Samburu, Wajir, Mandera na Turkana nĩcio ciongereire namba ya ciana iria ihoto ciacio ciunĩtwo, nyingĩ ciacio cikĩrutithio mawĩra ma ũgethi wa mũthanga, ũrĩithia, mawĩra ma nyũmba na gũcingĩria ũndũire-inĩ mũhetũke nĩ mahinda ta wa ũruithia wa airĩtu na ihiko cia tene. Kajiado was selected as one of the target counties because it's a border county, very close to the Namanga border. And there's a lot of trafficking of children crisscrossing the Namanga border to go to Tanzania. Ihoto cia ciana nĩcionekete gũthiĩ na mbere na kunwo na njĩra nene, rũhonge rwa motungata ma ciana NCCS rũkiuga Akenya 17,500 nĩmatwaragwo mabũrũri ma nanja na kũrutithio mawĩra matarĩ na itĩo na ihoto ciao, rũkiongerera atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa namba ĩno nĩ ciana. Hizo area zote tutatembelea washikadau wenye wanafanya hizo biashara na kuelezea na kuwapasha habari ile shida inakuwa watoto wakijihusisha na hiyo kazi. Rĩu anyitĩte mĩothe honge-inĩ cia ciana morĩtio manyitane na kũnina mũtugo ũyũ na njĩra ya kũrũmia ũgitĩri wa ciana na gũtigĩrĩra nĩ ciramũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Winrose Wangui.